Ndu twitaga wiru ni urakurehe iguru onawe. Kai maraguthirite waima guku. Ende sa. Tondu tutiakuonire hindi wengi. Tutiamenyire kuria wagia. Na muthikiriria no age gutanyite. Na ngihurwo haro nene muno muthikiriria. Ni. Na makinagenia muno. No nginya tondu riu we nawe ri. Waumiririo gukiumiria. Ndavaziro ku apologize. Ndakimerire pole sana. Karibu. Asante sana. Na twakena ni gukuona. Twakena ni kuona you are in your element. Yeah. Karibu sana nigetha ugeithia muthikiriria riu tukianjane na ndeto ni njui haria twatigiririe uhoro wa ni twakiaririe uhoro wa maitika riu tugicoka tugikiurania kana wametire relatives kana wametire atia other relatives ritio ndona tari ho twakinyite ni hoto gukwambiriria yes na no uhoro wa nyunano ya indo no indo ici muturire uyu ri maundu mothe itha ni mbeca kana ni indo mundu ranjiririe maundu macio twaragia guku especially muthenya ta umuthi ri twaragiria itonga na mundu ranjiririe uguo aje githomo kiu akira thomithanagia njigua atari ge itonga na nona na umma muno utonga naguo ni uri mithimire utonga nduhananaga ri horo wa riu mundu na ni akiri no utonga wake very true na gutire undu uyu tuheanaga no horo uyu tuheanaga gutire mundu tahutagia niguo nikio tukoretwo tukiaria ndeto nyingi na o mundu ari kirathi-ini kiu kana ni mundu ureciria ndari na indo kana mundu ureciria ndahikanite kana ni ahikanitie niguo andu othe mari thiini wa group ino no ne haria njoroteire ri ngwiciara orotaga uhoro wa ciana ici waragia uhoro wacio iciaritwo nja ya kihiko akinjira utari kanyamu nduru mundu ungitindanira nawe aigaga ni itonga hari na kaumo hau gutire mundu ungioka mwike uria mugayane thina ndiguo imuhari wa rua ungera mundu agitengerio ri ni hari kindu gia kuoyo of course very true. Muthikiriria ndakugeithia muno hari uri maundu ni maingi na poleni sana ni tondu ndiahotire kunyitanira na inyu kiumia kiu kihitukite ni hari maundu taumiririe uguo actually ndari njira ngiuka ndacokeire njira-ini na koguo muthenya umuthi ndagikena muno ni guka haha na kumana twakire ha maundu ni maingi makihanikite bururi uyu ni uragithie na ihenya muno riu ndiraigwa riu ithuothe turi cousins na anyway ngai no agwituteithia na haria tugithiite no wega Kenya na tugiethaga indo na miethere-ini na siasa-ini na maundu macio mothe at the end of the day tukaririkana ithuothe gutire mundu ungiikaria gutire mundu angitura ari wika turabatara one another so tutikareke siasa itutengithanie kana tutikareke siasa itume turwe hure neighbor hure mundu uri ungita guteithie ni hinya muno ungigakinyira mwana siasa ni gukorwo ikaikarite no mundu ucio muriganitie nake anytime no hakuhe muno nake gukira kinyagia thirikai ungigakinyira thirikai gukorwo taithitio ni neighbor ciaku koguo ni wega ona tukihuraga siasa na maundu maria mangi marathie na mbere tukiririkane at the end of the day your neighbor noe mundu uria wina uteithio hakuhi nawe muno wiki icio ihitukite ni twaragia uhoro wa rights cia ciana ni twarire maundu maingi na tukirikiriria hindi iria twiriga haha uhoro wa illegitimate children na tugikiaria ndeto icio muno na tukigeira legitimate children ni ciana iria ciaritwo nja ya kihiko na tukiheana mierekera yothe ya uithiramu-ini na maundu maya mangi na twarikia kwaria ndeto cia illegitimate children twaririe uhoro wa paternity na tukiuga paternity ni yumagira especially haria hena dispute ya kurania mundu kana ni mwana kana ti mwana wa mukui na tukiuga evidence ile fatarikanaga most of the time hindi iria kwagia na ngahi hata icio DNA ni fatarikanaga muno na no twakiugire mwana angikorwo aciaritwo thiini wa kihiko kana mwana ucio ni aciaritwo within 280 days kuma kihiko giathira watho ni ugaga ati ni kuri na assumption ati mwana ucio no wa mukui tiga gukirutirwo evidence ingi ya gukionania tiguo kuri na ni twakiugire kana ni twaririire tukiuga ni kuri na ciana iria itakoragwo ciaritwo ni mukui no mukui hindi ria ari moyo ni aci acceptite kana gaciamukira tari ciana ciake
na agacirera agaci integrate thĩinĩ wa family na mũtũrĩre wake na agaciĩka maũndũ marĩa ekaga ciana ciake. Na tukiga thĩinĩ wa watho wa succession, ciana icio cioyagwo tarĩ ciana cia mũkui ona angĩkorwo thakame ti ĩmwe. Na tondũ tũkoretwo tukiuga thĩinĩ wa intestacy indo igayanagwo kũringana na thakame, no gwakinya nĩ mwana ũyũ ũtarĩ na thakame ya mũkui, no mũkui hĩndĩ ĩrĩa arimũ nĩ amũ-acceptĩte na akamũrehe thĩinĩ wa family yake, akamũrora, akamũramata, mwana ũcio nĩ gũtuĩkaga kĩndũ kĩrĩa twĩtaga informal adoption, kana mwana ũcio nĩ atuĩka adopted thĩinĩ wa family ĩno, na koguo mũkui agatuĩka nĩwe mũciari wake, na thĩinĩ wa magai mwana ũcio agakorwo agĩtaranĩrio hamwe na ciana ciake. Na nĩ twaugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ciana na right ciacio, kana ũhoro wa paternity na illegitimate children, ndeto cia kĩhiko ti factor thĩinĩ wa ũgai-inĩ. Na koguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mwana aroka kuga nĩ arenda kũgaya indo cia ithe, nĩ tondũ nĩ metanĩtio na gĩthakame, kana angĩkorwo ti thakame, mũkui nĩ amuoete na njĩra ya kuonania nĩ amwĩtĩkĩrĩte ta mwana wake. Gũtirĩ na kĩũria gĩa kana nyina na ithe wa mwana ũyũ nĩ mahikanĩtie. Koguo hĩndĩ ĩyo illegitimate child aroka gwĩtia igai rĩake, ndeto cia kĩhiko itiroragwo. Ndũngĩũka kuga atĩ mami wanyu na baba wanyu matiahikanĩtie, koguo nĩ tondũ wa kwaga kĩhiko ndũkũgaya indo. No watho ũrauga marriage is not a factor hĩndĩ ĩrĩa ũraconsider ndeto cia illegitimate children. Koguo nĩ twakiugire maitĩka maya metire maitĩka, na my cousin nĩ andeheire thĩna mũno. Kĩnjũria nĩ ciana cia nĩ mũreta maitĩka, ngĩmĩra tinie nĩ Maasai-mo. At least is a very accommodative term. Tondũ Gĩkũyũ-inĩ matikĩrĩrĩtwa. Kana metagwo atĩa na Gĩkũyũ-inĩ? Nĩ andimoĩ. Thank you. Rĩu rĩ nĩ rĩtwa ona rĩkoragwo rĩtĩkĩrĩkĩte na gũkũ nja. Maitĩka. Okay. Yes. Tũgũkĩruta wĩra na definition ĩyo yaku. True. So rĩu ciana icio no wega gũkĩmenyaga o harĩa wagĩthiĩ ũkĩhandaga mbegũ icio. Thĩinĩ wa Biblia he mũndũ etagwo mũhuri wa mbeũ, wathire agĩikagia mbeũ na kũu, imwe ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru ikĩmera na ikĩneneha. Rĩu ũngĩgĩthiĩ ũhande kũndũ kũnoru ũgĩkorwo rĩu ndũkũbangĩte no nĩ ciakĩmera tondũ nĩ ũkĩhandire. Maitĩka macio hĩndĩ ĩrĩa makaneneha moke mauge nĩ marenda kũgetha, rĩu ũgagĩkorwo na kĩndũ gĩa kũgetha. Na toguo auga gũtirĩ mũndũ ũkaga kũgaywo atarĩ na kĩndũ. Ndũngĩigua mũndũ nĩ mũrwaru uge atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda gũthiĩ kuga ũyũ nĩwe baba kana kĩndũ ta kĩu, andũ na matiendaga gwĩtanio nake. No harĩa hothe waigua hena indo cirahũranĩrwo, ũkoraga rĩu hau nĩho andũ mareyumĩrĩria, kinya mũndũ tarĩ shua kana wĩ wake kana ndũrĩ wake, no nĩ thĩinĩ wa meciria make nĩ ara suspect hena possibility ũkauga reke tũgekagĩra DNA mbere yugage ndirĩ mwana wake. So nĩ wega andũ magĩkorwo makĩnyita maũndũ macio na makĩ-understand atĩ illegitimate children nĩ ciana ciena ũgai na kana watho nĩ umahete ũgai. Na very shortly nĩ tũkũrora ndeto cia illegitimate children na njĩra ĩngĩ, tũgĩci-compare na ciana adopted, na nĩ kũrĩ ciana ũrĩa cituĩkaga legitimated. So nĩ tũkũrora ndeto icio either maybe next week also, then tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ndeto ici. Mũthenya wa mũthĩ tũrambĩrĩria tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa rights cia surviving spouse. Tareke ona mbere ya tuthiĩte hau rĩ ngũtunye rũa kidogo twambe tũcoke o thutha ũhoro konainie na magai. Rĩrĩa tũragaya indo ici rĩ, rĩrĩa tũragaya indo ici tũgayaga indo ciao tondũ he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjũria kĩũria kĩnjĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka indo ici iragaywo rĩ, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na contribution nene mũno mũno ya mũtumia. Koguo rĩ, the question is nĩ wega haha twambe tũtherie tondũ nĩ gwagĩũka rĩu andũ angĩ. Wanyita mũtumia ndangĩkorwo na problem korwo no ciana ciake, nĩ hambĩrĩria rĩu gũka rĩu andũ angĩ rĩu twagĩta illegitimate, tiguo ciana iria iciarĩtwo nja wa kĩhiko kĩu nĩ moka. The question ĩrĩa njũririe atĩrĩrĩ, indo iria ingĩkorwo hena input ya mũtumia rĩ, nĩ magayaga kana gũthiaga atĩa? Kana kĩũria kĩu nĩ wega ndĩgĩcokio mũthĩ kana gĩeterere, tondũ tũrĩ na topic ya division ya polygamy family. Tũkoretwo tũkĩaria ndeto cia monogamous, harĩa this is jatigĩte surviving spouse,
ena ciana atari na ciana gĩkĩ nĩ kĩa monogamous gĩkĩ ti kĩa polygamy ndũngĩgĩtwara polygamy gĩkĩ nĩ kĩa monogamous tondũ ndoria atĩrĩrĩ haha tũraria ũhoro wa wakiri gĩtiguo gĩcũkĩ nĩ akĩrĩ na mwana ũngĩ nja wa kĩhiko no thĩinĩ wa estate ĩyo rĩ nĩ kũrĩ na contribution nene mũno ya mũtumia gĩtiguo so the question is aroka kũgaya indo iria mũthuri ũcio tu arutĩire wĩra tondũ ndaigua korwo no ciana ciake rĩ that woman ndarĩ na mbara gĩtiguo mbara yoka rĩu tondũ nĩ gũkũgĩa na mwana ũngĩ na nĩkĩo rĩngĩ mathiĩ magoti-inĩ so the question is nĩkĩ gĩkĩ maragaya nĩ indo iria rĩngĩ mũtumia arutĩire wĩra angĩhota kuga kĩna nĩ harĩ na mbia ciakwa kagũthiaga atĩa nĩ kĩũria tricky but na njĩra nguhĩ ingĩenda gũgĩcokio na nĩ njũĩ nĩ tũgakĩarĩrĩria mũno next week hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩcompare illegitimate children, legitimated children na adopted children tondũ ciana icio ciothe most of the time nĩ ciana iria iciarĩtwo nja but one way or another nĩ ciũkĩte ikaingĩra thĩinĩ wa family ĩno na nĩ tũgakorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu na njĩra ndiku tondũ nĩ tũgakorwo tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa mwana illegitimate mwana ũyũ ena thakame ya mũthuri ũyũ tondũ ciana illegitimate most of the time ndarĩ na ya mũtumia nĩ tũkona next week ciana ici illegitimate ciũkaga na njĩra ya mũthuri watho ndwarĩtie ũhoro wa ciana mũtumia angĩũka nacio gũtithia ũguo ciũkaga moka acio nĩ aitũ nĩ moka acio nĩ moka so rĩu ciana ici ciroka na njĩra ya mũthuri rĩ ciana ciĩna thakame ya mũthuri mwana ũyũ ndarĩ na tofauti na mwana ũrĩa akora gũkũ tondũ thakame nĩ ĩmwe nĩ ũrĩa rĩu nyina nĩ tofauti na nĩ tũkona atĩ watho ugaga the moment illegitimate child oka areho thĩinĩ wa family ĩno hatirĩ tofauti ya illegitimate child na legitimate child gwakinya nĩ magai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũratara ciana ciaku iria wĩ nacio thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa na mwana ũyũ woka either na njĩra ya gũkorwo arĩ illegitimate kana nĩ adopted kana nĩ legitimated na nĩ tũkona maũndũ macio nĩ kuga atĩa mwana ũyũ aingĩra thĩinĩ wa family ĩno netĩkĩrĩka kinya rĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ mwana ndena thakame ya mũthuri no mũthuri hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo nĩ amuoire ta mwana wake akĩmũrehe akĩmũtukania na ciana ciake hatirĩ tofauti ya mwana ũcio na ciana iria ciakorwo mũciĩ-inĩ ũyũ koguo hĩndĩ ĩrĩa watho ũrauga ciana angĩkorwo nĩ kũgaya iragaya igaĩrwo equally hatirĩ na equal ya ciana ciĩ mũciĩ na equal ya mwana ũyũ illegitimate legitimated adopted ũroka gũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ koguo the moment mwana ũyũ atuĩka defined ta mwana wa mũthuri ũyũ gũtirĩ na mũthutũkanio ona ũrĩkũ ũrĩa ũgũtiriti ciana iria mũkoretwo mũgĩetha indo nacio noguo mwana ũyũ ũngĩ agũtuĩka treated unless nĩ harĩ na peculiar circumstances tondũ no ũgĩkore for example maybe mwana ũmwe kana mwana ũmwe thĩinĩ wa family ĩno nĩ acontributire maybe thĩinĩ wa mũgũrĩre wa kĩndũ kĩmwe then hau no akiuga atĩrĩrĩ haha interest ciakwa nĩ nyingĩ tondũ nĩ niĩ ndarutire mbeca andũ angĩ maybe magĩũka magĩka maũndũ macio kana nĩ harĩ na contribution kana maybe nĩ mũgũnda wagũrirwo na contribution ya ciana rĩu hau maybe mũndũ no agĩthondeke case ya kuga indo ici rĩ ona gũkĩgayanagwo equally rĩ itikũgaĩrwo mũndũ ta contributire maybe that's a special case no angĩkorwo nĩ indo iria mũthuri methete na mũtimia na ciragaĩrwo ciana equally hatirĩ mwana legitimate illegitimate na ciana ici ingĩ ciakorwo gũkũ ciana ciothe ciratiritwo equally nĩ wega tondũ hau no ateithia atumia mateithĩka kagũnda gakĩgũrwo rĩ tiga na koreke mũthuri ayũrage ya gũtinda ũkĩruta mbia atĩ ũmũikĩrĩrie atĩ akaũmũikĩrĩria atĩ nĩ indo cia ciana akua mbere yaku rĩ ahota ũkanagucia kandi ũtaramenya nĩ ĩrĩkũ aurũkĩte mbere yaku umĩrĩrwo nĩ ciana no menye buroti ĩyo ĩna ngiri magana ĩna kĩndũ tũretwo ĩna ngiri ta ciringi ta ngiri magana mana ciaku he buroti ĩrĩkũ ĩyo ngwĩciria nĩkĩo atumia ona thikũ ici matũraga ngari-inĩ ici cia gũthiĩ cia site visit makĩgũra indo matekwĩra athuri
Nigetha ici cikihura no ndariri twakona kindu nyiti twake tu intact tugucokereria kaida atari kuraya nigetha riu tutonye thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Asante sana na ngikuririkania ati kigomano giki turari uhoro wakio kia Murang'a Investment Conference akirio kuo na ni kia tariki 13 na tariki 14 na ni kuria Thika Greens Resort na nguririkania ni wega wiyandikithie nigetha ugakorwo wi umwe wa aria magakorwo makiuhiga mithenya eno iri na ningi kumenya maundu maria tuigeirwo kuria mwena wa Murang'a. Oya thimu yaku nigetha wiyandikithie uhinye *267*21# origini *267*21#. ukonyitanire na onjoria angi no hingure mieke ya gwikuria kibiashara hihinya *267*21# na kigomano giki no ciringi 10,000 tu. Ngirisho 10 igakorwo ikirugamirira nginyagia gia kuria hari nduko icio cieri na ni undu horo makiria hura thimu ya 0757 562988 0757 562988 naguo muthenya wa Saturday niguo muthenya wa Juma Team Ready Boka Overdrive ya Paul the Producer na Wangari wa Macharia magakorwo Thika Greens Resort live magikurehera mwago imwe kwa biriria thaa 4 cia rucini. Oh, great! Mwezi huu wa Juni, dimba kubwa kabisa la Club World Cup limewadia. Ni 2025 FIFA Club World Cup. Timu 32 tajika, siku 30 za mechi kabambe, dimba la kutamba kila bara. Usikose. Lipia subscription yako ya miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Lipia subscription ya DT8 Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Unaweza kununua DTT StarTimes decoder kwenye maduka yetu na wauzaji wetu nchi nzima. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Force 1 ne dawa ya joka ya gikiro kia iguru kuma Haikem. Force 1 etukanetio na indo cia mwanya kogwo enda hinya wa kunina njoka kaimana na ikahukia matumbe macio. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ni thaa 2 na ndagika 42 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap ni thabuni uthondeketwo na gikiro kia iguru gutigirira ati ngothi yaku ni ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap ni thabuni wendetwo muno ni families no thondeketwo gutigirira ati ni wakenia o mundu o wothe. Hingo ciothe riria urethamba tumira thabuni wa Sawa Soap tondu mena flavors itiganite kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria riothe urethamba na Sawa Soap ikakoragwo ni kahinda gaku kega ga gwikenera. Nate muthoni bote mantu habari ya ntuko mkwega sana. Karibu tuniyota nyanyega njoni. Karibu Meru. Asante. Iyo tore yaku muthoni tugucensia. Munegere ririku? Makena. Kinote. Yes. Na kumira. Ukeja kuruma mula. Makena. Wewe na Nairobi unasahau. Muikari wa Meru na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukocemania na Team Shanjamoka rwimbo ni ukanegererio ni waithaka wa Jeni Florence Karani Mayunda Kome na special appearance ya Kamano Mutamwari DJ Dibule Dada Sara na Kufai odo mwena Teka na Silvana Wene joene daetiria Romba mazani romba ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Gakoromoni Market Meru tumagaritio ni mutu wa Spencer Premier
kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. Asante sana nä mitambo-inä ya kameme kayuka muingi na tugicokereria na wakiri nä getha tutonye uhoro wa metire other relatives. Yeah, yes aria magikorwo mena interest na mazie magoti-inä na manengerwo indo cikuigi brothers, yes, sisters, yes, fathers, mothers, yes. Now nitwaririe ndeto cia rights ya surviving spouse, turaria ndeto cia rights ya children, yes, kana child, na riu turenda kuria atiriri nao nitwakiaria uhoro wa surviving spouse na ciana other relatives maingiragira ku kana ni kuri handu maingiragira na haha ni maita maingi ni harituhaga muno ni gukora other than the spouse na ciana ni kuri andu angi marageria kuingirira kupenya ku thiini makienda tuindo no watho ugite ati uhoro wa the other relatives. Na scenario number 1 ingenda turore ni haria deceased kana mundu ahuruka atiga a surviving spouse na ciana. Ugiririkana hinde twa discussaga uhoro wa rights ya kana mugaire wa indo wa surviving spouse na ciana. Twaugire the first personal effects chiriaga kuri surviving spouse. The net estate igathie kuri surviving spouse na life interest. Then surviving spouse ya huruka indo icio ciothe cigayagirwo ciana equally. Now watho ni ati so long as hena surviving spouse na ni hari na ciana indo icio citingithie kuri mundu ungi uri nja wa group iyo. Koguo angikorwo indo ni ciatigwo na ni hari surviving spouse na ni hari na ciana gutire mundu ungi wagerirwo ni ku benefit na indo icio tiga surviving spouse na ciana icio uhoro thiragira hau. Now ni kuri case ya mundu atigire spouse na a son na brother ya mukui agithie igoti-ini mena murio uyu watigara magithi magitia maratathi ma grant nigetha magae indo na makeyo kinya maratathi batireta mutimia agithie agicomplain igoti-ini akiuga murio wake ona ndatwikire involved ni brother ya muthuri wake. Brother ya muthuri wake ekirire maratathi-ini nigetha gae ta survive omwe wa mukui na igoti rikiuga indo icio citingigairwo brother ya mukui ni tondu brother ya mukui haria hena mutimia na ciana gutire mundu ungi wagerirwo ni ku benefit na koguo grant iyo igitwika revoked na kiherio na kiheo sani ino na mami wao. Ni tondu watho ni ati haria hena surviving spouse na hari na ciana gutire mundu ungi outside group iyo ungioka auge ni arenda ku benefit. So that is group number 1. Now ni hari group wengi ya haria hatigo a surviving spouse na hatire na ciana. Na nitugire in that scenario surviving spouse niwe woyaga indo iria ciatigara. Nitugire watho uria wariho wa kuga oe ngirito endi kana ki maundu macio ni mandikiriirwo unconstitutional. Koguo cio ti watho. Koguo indo ici haria hatigo surviving spouse na hatire na ciana indo icio ciothe cithiaga kuri surviving spouse. No surviving spouse ya huruka indo icio nirio ithiaga kuri other blood relatives. Riu hau niho other relatives maingiragira angikorwo hatire na ciana. Yes. Na angikorwo hatire other blood related relatives hau niho twaugire indo icio cithiaga kuri thirikari. So nigetha other relatives maingirire no muhaka gukorwo surviving spouse ni ahuruka na ndanatiga mwana. No angikorwo hena mwana gutire handu other relatives mangiingirira. Now tukiri ndeto cia other relatives turaria ndeto cia the father kana the parents amukui niguo brothers and sisters amukui ciana cia brothers and sisters guthi uguo acio nio tureta other relatives. Koguo nigetha gutwike ni maingirira no mwaka hakorwo hatire na surviving spouse na hatire na mwana. That is scenario number 2. Now
Scenario number 3. Nĩ harĩa mũndũ ahurũka na ndanatiga surviving spouse na ndanatiga ciana. Hau twaugire indo icio cithiaga kũrĩ other blood relatives kana related relatives kũringana na kĩndũ tũtaga section 39. Section 39 ya watho wa succession yugaga angĩkorwo mũndũ nĩ akua atarĩ na mũtimia kana mũthuri na ndarĩ na ciana, indo icio ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo the next relatives arĩa metanĩtio na gĩthakame. Section 39 ĩkamabanga kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgaya. Group number 1 ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra nĩ parents. Watho wa succession wambĩrĩirie na the father. Ũkauga ithe niwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ number 1 thĩinĩ wa mũgaĩre. Angĩkorwo ithe ndarĩ ho-rĩ, nyina. Angĩkorwo nyina ndarĩ ho-rĩ, brothers and sisters. But now nĩ harĩ kĩndũ ngwenda kũgweta. Ririkana wa cira ũrĩa twagwetire tũkiuga nĩ wandikĩrĩire issue ya discrimination ĩrĩa yaugire mũtimia angĩhika life interest yake thiragĩra hau. Watho ũcio nĩ wandikĩrĩirwo unconstitutional nĩ igoti. Still watho ũrĩa waugaga mũtimia kana surviving spouse agae 20% kana ngiri 10 cia mbere. Watho ũcio still nĩ wandikĩrĩirwo unconstitutional. Kesi o ĩyo nĩ yaugire mũbangĩre ũyũ wa gwĩkĩra mũthuri mbere ya mũtimia nĩ wandikĩrĩirwo unconstitutional nĩ tondũ wa kũ-discriminate according to gender. Koguo thaa ici mũthuri na mũtimia kana ithe na nyina wa mũkui maikarĩte hamwe. Koguo harĩa mũndũ ahurũka atarĩ na mũthuri na mũtimia kana atarĩ na spouse kana ciana, indo icio ciagĩrĩirwo gũthiĩ to the first group na nĩcio aciari ake. Nao aciari acio ake makarũmĩrĩrwo nĩ brother or sisters. Angĩkorwo brothers and sisters matirĩ ho, cigathiĩ kũrĩ ciana cia brothers na ciana cia sisters. Angĩkorwo hatirĩ na ciana cia brothers and sisters, ũthiaga kũrĩ half brothers and half sisters. Kuma hau ũgathiĩ tu children cia half brothers and half sisters. Ũgathiĩ ũthiĩte ũguo kinya the 60th degree. Yes. Ĩyo nĩ group ya gatandatũ. Angĩkorwo wakinya group ya gatandatũ na hatirĩ mũndũ wĩtanĩtio gĩthakame, indo icio cicokaga kũrĩ thirikari. Igathiĩ thĩinĩ wa county ĩrĩa ĩtagwo consolidated. Indo icio ikendio. Mbeca iria cionekana igekĩrwo county ĩrĩa consolidated, rĩkumania na hau thirikari igaciĩkĩra budget-inĩ ĩgeka ũrĩa ĩkwenda nacio. Nao nĩ harĩ kesi yarĩho ya mũndũ ũtahikanĩtie agĩkua. Na akua nĩ atigire a nephew na 3 nieces. Na koguo igoti rĩkiuga indo icio ciake tondũ hatirĩ na aciari, hatirĩ na brothers na sisters, no nĩ gwatigwo ciana cia brothers na sisters. Harĩ na nephew na nĩ harĩ na nieces. Igoti rĩkiuga indo icio cigayanwo kũrĩ nephew na nieces in equal shares. Tondũ acio nĩmo marĩho. True. Now kesi ĩngĩ yarĩ na ngũcia ndamĩgwetete haha yarĩ ya mũthuri ya mũtimia wakuĩte. Mũtimia ũcio mũthuri wake nĩ akuĩte mbere. Na mũtimia ũcio agĩtiga atarĩ na ciana. Na koguo gũkĩgĩa na ngucanio ya in-laws na aciari a mũthuri. Aciari a mũthuri maugage indo ici ciarĩ cia mwana witũ. Aciari a mũtimia nao makiuga mwana ũyũ nĩ ithuĩ twarorire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru. Nĩ ithuĩ twarĩhire mbirũ cia thibitarĩ ona gũthikwo athikirwo kwa mũirĩtu. Na koguo kwagĩa na ngucanio ĩyo magĩtwarana igoti-inĩ. Igoti rĩkiuga tondũ hatirĩ na ciana na surviving spouse, indo icio ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ relatives according to blood. Na koguo indo icio ciatuĩkire cithiĩ kũrĩ aciari a mũirĩtu. Na koguo ikĩgayanio ũguo. Nao nĩgetha indo ici kũmenyeke cirathiĩ kũrĩ group ĩrĩkũ, wagĩrĩirwo gũthiĩ group by group
ukamba gathie kuri group ya mbere ya aciari uka exhaust group iyo aciari mariho either ithe ariho kana ndariho nyina ariho kana ndariho wakora group iyo ya mbere ndiriho ugathie kuri group iyo engi no ndunginyitaniria group ici hamwe ndungiganyita aciari na brothers and sisters kana turathie nginya 6th degree na muguthie group kinyoga kinya 6th degree na uguthie to the next group angikorwo group iyo hau iguru ndiriho. True. Yes, thank you. Na Amka Kenya makwiraga mbere ya mataoni magiukiritwo ona mbere ya maundu mothe ni ati makoragwo mevana magiscan headlines oro ndu na kurona thoko ri ihana na gutengerania na maundu maria mekuo na gutigirira ati ngano iria ciekuo na iria gukorwo ukigarura nacio muthenya wi wothe wewe nacio. Amka Kenya thino wa K24 TV tugage no totavarira ino ni njira njega ya mukenya wothe ukura kiambirire muthenya na mayu na no muthenya wa Monday nginyagia Friday kwambiria thinacara nginyagia thaa 4 cia rucini. Maisha poa ni digital. Agikorwo wena thimu ya 2G kana 3G, upgrade kuri 4G kana 5G umuthi. Oho, wagura thimu ya 4G umuthi, no uthire line ya Safaricom no raheo 5.5 GB data free of charge. Kumenya makiria, ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Webo Ruaidariri. Oturigue dakika iyo ingi twambe turikanie na wakiri na in fact ona ngwiciria ni uhoro ukorwo akiuga yes nigetha wakiri ngwiciria ni twaria muno na wakeria ndeto no njege konainie na riu other relatives na ndio kana ni mathira ni mathira no nyende kugweta ka point kamwe tukirikia yes ni twagweta horo wa brothers and sisters na ni twagweta horo wa their children na half brothers and maundu macio mothe no kiria mundu angiuria ni riri brothers na sisters ya yari spouses yao ri ni mari handu thiini wa group ino wathugite spouses ya brothers and sisters matingigaya yes ni tondu migaire no irathi according to blood relationship. Yeah, true. Koguo angikorwo ni hari na brother uri moyo na niwe wagaya indo ici mutimia wake ndangigaya indo ici ni tondu ti wa thakame ya mukui. Yes. Koguo brother uyu muthuri uyu akua, brother uyu wa mukui akua, mutimia wake ndakugaya indo ici ciguthie to the next available. Yes. Blood relative. Koguo ni wega hau na nikio njugire thiini wa group ino ni kumagira maundu maingi tondu hindi ile ta brother uyu wakua you expect ordinarily mutimia wake aguthie guclaim indo iria muthuri uyu agaite no agikorwo ni hari blood relative we moyo athia challenge indo icio ciguthie kuri we na spouse uyu ndakugaya kindu. Thank you. Yes.
na nigwenda uthie na giki kia mundu rauga anauliza swali anasema mama yangu hakuwa anapata watoto sasa sisi ni wa kununuliwa ndio gwisia na expound hau na familia wanasema sisi hatuna kitu huko sisi sio damu yao mama mwenye hii mali ako hai naweza fanya nini kucia no guthio komere kiu na turaiguire mundu akomera na baru reke baru igutare na ikuhe ohoro nigetha tondegwa nikiuria very pertinent hau na gugecia hiyo na dress ya gikoka topic ini ukoragia horo wayo tondu next week tukaria riu tukaigira thiino wa group ya polygamist thiino wa family iria kwina atumia ingi migaire yayo ni iriku ko ni kwaiga kwina legitimized riu hau niho tugithie group yo ni tukaria horo wa adopted legitimized illegitimate na legitimate children asante nigetha tumenye kana ni ukumuteithia kana ukumurekereria o uguo tu kana gugwikarate asante hena namba wakiri namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050 mugie na wiki njega asante sana aikoro we hau na ni ukwenda guthoma ngatheti ya People Daily guririkani ukumithomera thiini wa thimu yaku wega utari na wasiwasi ni tondu hau thiini wa thimu yaku